Ũmũthĩ nĩ Ndagĩtarĩ David Gĩkungu. Karibu sana kwa Inooro TV. Nĩ wega mũno. Ĩĩ. Na ndagĩtarĩ, no wambĩrĩrie na gũtwĩra hihi rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ rwatwĩrire atĩ nĩ gũgũkorwo na El Nino. Kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ El Nino? Mbura ĩno ĩroira nĩ ĩrongererwo hinya nĩ El Nino. El Nino ti kĩndũ gĩa kawaida, kana tuge ti mũtugo wayo, no kĩndũ kĩrĩa tũkoragwo nakĩo mwaka o mwaka nĩ imera cia mbura. Na gwitũ twathomithĩtio ũhoro wa imera igĩrĩ iria ciĩ mbura nene, mbura ya kuma mweri wa gatatũ nginya wa gatano, March, April to May. Ĩyo twerirwo ĩtagwo mbura ya njahĩ, na mbura na nĩ mbura nene mũno. Nĩ gũkoragwo na mbura ĩngĩ, na nĩ tayo twĩnayo mweri-inĩ wa 10 nginya mweri wa December, nayo ĩtagwo mbura ya mwere. Na mbura ya mwere ndĩkoragwo ĩrĩ nyingĩ ta mbura ya njahĩ, tiga atĩ kũmwe na kũmwe mbura ya mwere rĩu, tondũ nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa gũthomera, nĩ njũĩ kũrĩ kũndũ mbura ya mwere ĩkoragwo ĩrĩ nyingĩ gũkĩra ĩrĩa ya njahĩ. Na rĩu tũraria ũhoro wa maũndũ ma kawaida, no nĩ gũkoragwo kwĩna ũgarũrũku, tuge ta matĩna ma kuma mĩaka 2 nginya mĩaka 7, gũtĩrĩria mĩaka 2 kana rĩngĩ 3, 5 ũguo nginya 7, gũgakorwo na kĩhinda ta gĩkĩ ũguo kĩa El Nino, na mbura ĩgakorwo ĩrĩ nyingĩ makĩria ya ũrĩa tũngiuga kawaida. Na kawaida yuragĩra kĩmera gĩkĩ kĩa mbura ya mwere. Rĩu nĩyo twĩnayo, mbura ĩrongererwo hinya nĩ El Nino. Ĩĩ. Gũgũkorwo kana mũhotaga atĩa gũtigithũkania mbura nene na El Nino, tondũ ne president nĩ erega kuga atĩ gũtigũkorwo na El Nino, nĩ mbura ĩgũkorwo ĩ nyingĩ? Ningĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũkauga nĩ El Nino. Mwĩroreri no eyũrie ũtiganu nĩ ũrĩkũ? Gũtirĩ na ũtiganu, tondũ niĩ hakwa ndĩ mũnene wa rũhonge rũu, nĩ wĩra wakwa kũheana ũhoro ũrĩa ũhana, na nĩ ndaheanire kuma mweri wa kanana, na tũgĩcoka tũgĩtarĩria wega mweri-inĩ wa kenda mũico-inĩ, tũgĩtarĩria wega atĩ nĩ gũgũkorwo na mbura, na nĩ kũroneka nĩ gũkorwo ĩrĩ kwa ũingĩ nĩ ũndũ wa El Nino. Rĩu nĩ twagĩcokire tũkĩigua atĩ gũtirĩ El Nino, nĩ mbura ĩgũkorwo ĩrĩ nyingĩ. Na rĩu niĩ ndionire hena ũgarũrũku, tondũ ũhoro wa mbura kũingĩha kana nĩ ũndũ wa El Nino kana ti ũndũ wa El Nino, hau hatikoretwo hena nganja. Ĩĩ, o ũrĩa tuigĩte mbura nĩ ĩgũkorwo ĩkiura kwa ũingĩ, noguo mũnene oigire na noguo gũkoretwo kũhana. No ũrĩa ingĩongerera nĩ atĩ ũrĩa tuigĩte ithuĩ nĩ atĩ mbura ndĩgũkorwo ĩrĩ ya kawaida nĩ tondũ kwĩna El Nino. Ũhoro wa El Nino nĩ kĩndũ, nĩ tuge, ndiũĩ ingĩta atĩa na Gĩkũyũ, signal icio rĩ, iria cionanagia atĩ nĩ gũgũkorwo na mbura ya mũthemba ũyũ rĩ, cionekaga kuma o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka, kambĩrĩria kuoneka wega mweri-inĩ wa gatatũ, mweri-inĩ wa kana, gũgĩkinya June ũkona ti itherũ ndĩracoka na thutha, nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ yongererekete. Na harĩa rĩu twatuire kwanĩrĩra ũhoro wa mbura ya kĩmera gĩkĩ, twarĩ na ma arabu nĩ twĩkaga ũguo, Gathoni, nĩ tũroranagia wĩra ũrĩa tũraruta na ũrĩa arathi arĩa angĩ maroiga a mabũrũri mangĩ. Ĩ tondũ formula iria tũhũthagĩra kompiuta iria ta ĩno yaku, iria tũhũthagĩra nĩgetha ituonie ũrĩa thĩ yothe ĩhana, othe makoretwo makiuga ũndũ ũmwe atĩ kwĩna El Nino. Na no njoke nguongerere, Gathoni, ngwĩre atĩrĩrĩ, gũkũ gwitũ nĩkuo mbura kuoneka El Nino, mbura ĩkoragwo ĩrĩ nyingĩ. Kũrĩ kũngĩ mbura nĩ kũnyihanyihaga, ona makamĩaga ihinda o inene wega. Rĩu ũguo tũroiga atĩ kĩmera kĩa mbura kĩa mĩeri ĩigana ũna magakorwo o nĩ ihinda rĩa riũa kwaga mbura na magaikara ũguo, na nĩ gwakĩaga mbura gũcokaga gũtuĩka nginya ona irio gũtirĩ na mahiũ magakua kana makora. Nĩ gũkĩhanaga ũguo na ihinda rĩu nĩrĩo twĩnarĩo. El Nino ĩyonanagia na mbura nene theri. Ĩyonanagia na maũndũ maingĩ. Ta rĩu ũguo ndakwĩra atĩ kũrĩ mabũrũri ta Australia gwatuĩka kwĩna El Nino mamenyaga mbura gũtirĩ. Na hihi no twarie hanini ũhoro wa kĩhumo kĩa El Nino, tondũ nĩ mĩaka ya tene andũ aya metagwo Spanish na kũrĩ maũndũ marĩa o andũ kũrĩ kĩrĩa wĩra ũrĩa marutaga kĩrĩa kĩmaheaga irio. Rĩu acio nĩ gũtega mategaga ciũngũyũ, na tũraria ũhoro wa ategi a ciũngũyũ a mwena wa South America. Nĩ monete kũrĩ ihinda rĩkinyaga maĩ makagĩa na ũrugarĩ makĩria, na maĩ macio magĩa na ũrugarĩ makĩria indo imwe ta ciũngũyũ icio mategaga thamaki imwe ikambĩrĩria kũũra kana ona igakua. Wĩra wao ũkahana ta watharara, na nĩ monete ũguo atĩ thutha wa mĩaka ta ĩrĩ ũguo, mĩaka 7, mĩaka 5 ũguo, o ũguo ngũgũtaragĩria oro hau mbere, nĩ monete ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana, na magacoka makona kĩũndũ kĩu gĩũkaga ihinda-inĩ rĩa December. Na tondũ December noguo tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wa Christmas, hau nĩho rĩtwa rĩa El Nino rĩoimire, tondũ gũkũ githĩ tũtikĩaragia ũhoro wa gũciarwo gwa gakenge, onao noguo moigaga, tondũ El Nino nĩ kuga the boy child. Rĩtwa rĩothe nĩ El Nino de Navidad, the boy child kana kamwana, ũrĩa tugaga nĩ tũciarĩirwo kahĩĩ, tũciarĩirwo gakenge na tũgagĩgeta ũrĩa twagetire. Rĩu Christmas nĩ ũndũ yũkaga na Christmas, na nĩ rĩtwa rĩokire rĩgĩka atĩa, rĩkĩiganĩra. Rĩu El Nino ĩkoragwo ĩgĩthiĩ ũguo, kĩhumo nĩ kĩu na kwambĩrĩria hau ũguo December-inĩ, na hatirĩ na ũtiganu tondũ ona ihinda rĩrĩ ũrĩa kũroneka mwena ũcio wa South America gũgĩkinya December kũroneka dalili icio cirĩ oho atĩ El Nino no ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na ndagĩtarĩ, El Nino ĩrĩa yaragĩrĩrio mũno nĩ ya mwaka wa 1997. Hihi no tũtarĩrie nĩ mũtugo wa gwĩcokera thutha wa ihinda rĩigana atĩa, na hihi nĩ tuonete El Nino rĩngĩ kana ĩrĩa twĩrĩga gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ya mwaka ũcio? El Nino nĩ ikoretwo kuo nyingĩ na nĩ ciambĩrĩirie oro tene. Rĩu ĩrĩa ĩririkanagwo mũno nĩyo ya 1997, nĩ tondũ nĩ kuonekire maũndũ maingĩ, nyũmba ikĩgwa, gũkĩgĩa na ituĩku kũndũ na kũndũ, na gũkĩrĩo nĩ gwakĩrĩ oro na ũhoro ũcio wa maĩ kũingĩha na rĩngĩ nginya ona ng'ombe igatwarwo igeka atĩa, nĩ kwarĩ na kĩrĩa. Mbere ya ĩyo ya 1997, ĩrĩa ĩngĩ yarĩ nene mũno yarĩ ya 1983, ĩyo nayo no yagerangire ngero, na tũtingĩhota kũringithania ĩno na ya 1997 tondũ kĩmera gĩtirĩ kĩrathira. Rĩu tũngĩhota kũringithania tondũ tũroraga rĩu mĩeri ĩyo yothe kuma rĩrĩa mbura yambĩrĩirie ihinda rĩrĩa rĩu twĩtaga season kana kĩmera kĩu, rĩu kĩrĩa yathira nĩguo tũkahota kũringithania tondũ record icio twĩ nacio. Tondũ rĩu ũngĩnjũria rĩ, 1983 na 1997 rĩ, nĩngũkwĩra 1997 nĩguo kwarĩ na mbura nyingĩ, El Nino ĩyo nĩ yarĩ na hinya gũkĩra kĩrĩa. Na to nginya ĩkorwo nĩ ĩrarehe mbura, kũrĩ maũndũ mangĩ tũroranagia. Tondũ ta rĩu nĩ waigua nĩ ndakwĩra ũhoro wa ũrugarĩ wa maĩ, nĩ kũrĩ signal ĩngĩ ĩkoragwo ho ya mwena ũyũ wa iria-inĩ Indian Ocean mwena witũ ũringithanĩtie na mwena wa Indonesia. Rĩu mwena ũyũ ũkoragwo na ũrugarĩ, mwena ũrĩa ũngĩ ũgakorwo wĩna maĩ mena heho nyingĩ. Ĩĩ, rĩu ĩyo the difference tũmĩtaga signal kana Indian Ocean Dipole. Ĩyo no nginya ĩkorwo ĩna hinya, cianyitana na El Nino nayo ĩna hinya, nĩguo gũkoragwo kwĩna mbura nyingĩ gũkũ. Kwanakorwo na El Nino ĩna hinya na gũkaga ĩyo Indian Ocean Dipole kana IOD, ĩgakorwo ĩyo ndĩrĩ na hinya, gũgakorwo rĩngĩ no huho theri, gũtirĩ na mbura nyingĩ. Ũguo no nginya ciothe cinyitane. Ĩĩ. Nĩ watarĩria atĩ no tũmenyire kana nĩ cirĩ na ũtiganu wona kĩmera gĩathira. Hihi mũmenyaga kana cirĩ na ũtiganu kũringana na gĩkĩro kĩa hathara ĩrĩa mbura ĩyo yatigaye, kana kũrĩ na maũndũ mangĩ mũroraga? Tũroraga signal yenyewe, tondũ hathara ndũngĩrora mũno, tondũ ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ ta rĩu nĩtuge hĩndĩ ĩyo tũtioĩ no gũkorwo na hathara ya mũthemba ũcio, na tondũ wa ũrĩa tuonire hĩndĩ ĩyo rĩ, twaigua kwĩna El Nino rĩ, kũrĩ meharĩria tũreharĩria ihinda rĩrĩ tũtarĩ namo hĩndĩ ĩyo. Ũguo ndũngĩrora hathara theri, na ona ũngĩringithania mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, kwagĩa kĩbubũkanio, ũgwati ũrĩa ũkaga ndũkoragwo ũiganaine. Ĩĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo ona nĩguo ũngĩmenya kana andũ mena ũtonga kana nĩ athĩni, nĩ tondũ wa ũrĩa magũkĩgũthwo nĩo. Ĩĩ. Na nĩ ndũnakorwo wanjĩra yũkaga thutha wa ihinda rĩigana atĩa? Ĩhĩ, nĩ ngũkwĩrĩte. Ĩĩ, Gathoni, nĩ ngũkwĩrĩte atĩrĩ, kuma rĩngĩ mĩaka 2 nginya mĩaka 7. Ĩĩ, na nĩ njokangĩrĩte ũguo. Ũrĩa ndĩroiga nĩ atĩrĩ, ũrĩa itakugĩte nĩ atĩrĩrĩ, ndĩkoragwo ĩrĩ uniform, ndĩhanaine, gũtirĩ El Nino ĩhananaga na ĩngĩ, aca. Ũgwati no ũringithanie, maũndũ marĩa ĩgwĩka no ũringithanie, no hinya rĩu signal ĩyo ndĩrakwĩra ndĩkoragwo ĩiganaine, na nginya ona mũkĩre wayo no waigua no yũke thutha wa mĩaka 2, na no tũikare twĩna mbura ya kawaida, na ni nĩ o ta mĩaka 7 rĩu. No rĩu ũguo nĩ ĩroneka ta ĩroka maita maingĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ tũreta climate change, tondũ rĩu mũtugo wa thĩ ũrĩa mũthiũrũrũko ũkoragwo ũhana, na mbura kura, ũkagĩa na rĩngĩ maĩ maingĩ, ũkagĩa na huho ciroima kũndũ na kũndũ, nĩ kũgĩte ũgarũrũku. Ũguo kĩndũ twĩtaga frequency nĩ ta yongererekete. Ĩĩ, ũkagĩa na mahinda maingaingĩ ma ng'aragu, ũkagĩa mahinda maingĩ akorwo nĩ mbura rĩngĩ ũkona nĩ yoira na nĩ yagera ngero, nĩ gũkĩhana ũguo. Ĩĩ. Nĩ ũtarĩirie nĩ mũrutithanagia wĩra na honge ingĩ kana kũrora ũrĩa honge ingĩ cia kĩmabũrũri cirauga, na rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũrathi wa rĩera rwĩrĩga kuga El Nino ĩgũthiĩ na mbere nginya mweri wa kana, no gũkũ kũringana na riboti ĩrĩa mũrutĩte nĩ ĩgũthiĩ na mbere nginya mweri wa Januari. Hihi noguo mũrũgamĩire? Nĩho tũrũgamĩire, tondũ signal no ĩkorwo ho na gũkorwo kwĩ maũndũ mangĩ matarĩ marakinyanĩra. Ndiũĩ kana no ndarĩrie hanini ũrĩa mbura yũkaga. Mbura ĩrehagwo nĩ mũthiũrũrũko wa thĩ, ũrĩa thĩ ĩkoragwo ĩgĩthiũrũrũka riũa, na ũgĩcũthĩrĩria wĩ haraya kuonekaga tarĩ riũa rĩroima na kũrĩa kĩanda, nĩ tuge akorwo south nĩ na kĩanda, na tuge north nĩ na rũgongo. Ĩĩ, riũa nĩ rĩhĩtũkagĩra gũkũ, rĩu gũkũ ndũĩ twĩ equator-inĩ, riũa rĩtũhĩtũkaga thabarĩ cigana ũna, rĩkiuma south rĩgoka rĩgatũrehera mbura, rĩoka rĩakinyanĩra wega haha ũguo equator-inĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ tũgwĩtaga kĩa njahĩ, mweri wa 3, wa 4 na wa 5. Rĩrĩa riũa rĩmũrĩkĩte thĩ, rĩtũmaga kũgĩe na ũrugarĩ mũingĩ mũno, na kwagĩa na ũrugarĩ, huho nacio, na nĩ ũramenya ciroima na kũrĩa ũguo kwĩna maĩ maingĩ marĩ iria-inĩ, cigoka cikarehe matu, gũkoira na mbura ĩkaneneha. Wona rĩacoka rĩambata, rĩathiĩ mwena wa north, Rĩatweherera, mbura ĩkanyiha, gũgathiĩ kura kũngĩ, rĩgĩcoka rĩkĩhĩtũkĩra, rĩahĩtũkĩra harĩa tũrĩ. Ningĩ hĩndĩ ĩyo nĩyo nĩrĩo ihinda rĩa mbura ya kĩmera kĩa mwere, ningĩ gũkoira. Rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno tũroiga January rĩ, onakorwo nĩ gũgakorwo kũrĩ na El Nino rĩ, riũa rĩgakorwo rĩtwehereire, tondũ riũa gũtirĩ hĩndĩ rĩtĩraga, nĩ rĩgũthiĩ kũrĩa rĩgũthiĩ na nĩ rĩgacoka hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ ta rĩu ũguo rĩkahĩtũkagĩra mwena ũyũ witũ March hĩndĩ ya mbere, mwaka ũgĩthiĩ gũthira, ningĩ mweri-inĩ wa 9 harĩa ũguo wa 10 rĩgakorwo rĩna thabarĩ ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ, rĩu January ĩgĩkinya nĩ kuga riũa rĩgakorwo rĩ mĩena ya Tanzania na kũrĩa kĩanda, mĩena ya Zambia, ĩ akorwo na kũu no gwĩtwo na kĩanda. Ĩ ũguo nĩ kuga El Nino signal no ĩkorwo ĩrĩ oho, no to nginya ĩkorwo ĩna mbura nene gũkĩria rĩngĩ mĩeri ya February ũguo. Tiga no gũgĩkorwo kwĩna tũndũ tũngĩ tũngĩtũma gũkorwo kũrĩ na mbura, no ũrathi ũrĩa ũrekĩka ũronania kĩmera gĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere nginya January. Ĩĩ. Na hihi thirikari nĩ igĩte keheri mbeca cia gũkorwo ĩgĩthaitĩra mogwati marĩa mangiumana na mbura ya El Nino? Inyuĩ mũrĩ ta rũhonge, hihi nĩ mũkoragwo na ihinda rĩa gũtara honge itiganĩte iria cikoragwo cikĩthaitĩra maũndũ ta maya ũhoro wĩgiĩ hihi mbeca ici rĩ nĩ kũ ciagĩrĩirwo kwamba kũrorio mũno kũringana na ũgwati ũrĩa wĩ mbere? Onoguo nĩ ngũkwĩra ĩĩ, ũguo nĩguo kũrĩ, tondũ nĩ njĩtagwo nĩ thirikari nĩgetha mĩbango ĩkĩbangwo, rĩngĩ ona ndahota gũkorwo nĩ niĩ wa mbere kwamba kuga ũrĩa mbura ĩroneka ta ĩgũthiĩ. Ũguo nĩ ngũgĩkorwo ndĩ oho rĩrĩa thirikari ĩracira. Ta rĩu last week nĩ kwarĩ twarĩ na mũcemanio ũcio na watongoragio nĩ mũgathe mũnini wa president Rigathi Gachagua, na nĩ kwarĩ na department nyingĩ cia thirikari, ĩ makĩonania rĩu tondũ kũhana ũguo na kwĩna andũ marathĩnĩka, tũgwĩka atĩa? Ũguo kĩũria gĩaku nĩ atĩ ĩ kwĩna ũteithio thirikari ĩrateithia, na to thirikari iki, nginya ona arata a thirikari kuma kũndũ na kũndũ metagwo ihinda ta rĩu ũguo nĩgetha tũcokanie ndundu, tũcokanĩrĩrie kĩrĩa kĩngĩoneka nĩgetha andũ matigathire twĩroreire, na nĩ kũrakĩoneka no kũhotekeke mateithio arĩa mangĩeherio kĩa hinya, tondũ rĩngĩ nĩ makĩregeire harĩa marĩ, makoiga haha tũtiroima. Kũrĩ moigaga maya matakinyĩte nyarĩrĩ ndikwehera, ũgacoka ũkona rĩngĩ ona nĩ gũthũkire. Ta gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa gatagatĩ, nĩ andũ arĩkũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthama o tene? Kĩu no kĩũrio kĩega gathonie, no mbura ĩno nĩ nyingĩ. Rĩu nĩ tuge mwena ũrĩa wa north eastern rĩ, mĩena ya Wajir, Mandera, Marsabit, mwena ũcio wothe, korwo no kũhotekeke andũ mambe mehehere meterere mbura ĩke. Nĩ ndagweta Garissa, Garissa na Isiolo, ĩĩ, korwo kwahotekeka, ĩĩ, na no tũteithĩke, tondũ tayarĩ rĩu tũraria ũguo kwĩ maũndũ maingĩ mekĩkĩte, ũkona mbura yurĩte ĩkarigicĩria andũ ũndũ matingĩhota kuma. Ona inyuĩ mũrenda kũmateithia, no nginya mũcarie njĩra ĩngĩ nĩgetha mũhote kũmakinyĩra. Nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno. Na tũngĩcoka tũthiĩ mĩena ĩngĩ ya tuge north western, mĩena ya Elgeyo Marakwet na kũrĩa rũgongo, kũrĩ kũndũ kũgĩaga na matuĩku, ĩĩ, kana tuge ũngĩkorwo ũikarĩte handũ hana ta karĩma-inĩ ũguo, gũkũ kuonekaga kũrĩ steep mũno, nĩ gũkoragwo na kaingĩ kaingĩ kwoira kwagĩa na ũgunyu mũingĩ, tĩri ũcio nĩ ũitĩkaga. Na nĩ gũkoragwo na mogwati, ona wahota kuona nyũmba nyũmba ng'ima nĩ yathikwo, kana ũkona rĩngĩ kũrĩa kĩenda ona ta kũrĩa gũkũragio macani, harĩ mbica cionanagio ũkona macani magĩtherera tarĩ meri. Ĩ rĩu icio nĩ ndariri cia ũgwati, na korwo no ũmenye rĩrĩa kũira mbura ta ĩyo nĩ gũkoragwo na mogwati ta macio. Rĩu nĩrĩo ihinda rĩega rĩa gũthiĩ gũcera gwa tata, gwa cũcũ, akorwo tata na cũcũ maikaraga kũraya na inyuĩ. Rĩu gũkĩrĩ andũ makoragwo mahikĩte kuma kũndũ kũraya, rĩu akorwo kũrĩa mũndũ oimĩte nĩ kũndũ gũtakoragwo na ũgwati ta ũcio, rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũcera wĩhonokerie muoyo, ũgacoka rĩrĩa ũgwati ũgakorwo ũnyihanyihĩte. Na gũkĩrĩ o angĩ magĩkoragwo kũrĩa ũguo nĩ maĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ mabũrũri makoragwo mena hinya wa wakorwo nĩ maĩ nĩ makĩra, nĩ makoragwo mena njĩra cia gũka kweheria maĩ macio, makagucio magatwarwo kũndũ kũngĩ na ũgwati ũkehera. Mabũrũri matigananagia mahinya. Ũguo nĩ kuga rĩu ithuĩ twĩ mwena wa arĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩthara kwagĩa na thĩna ta ũcio. Na ciumia iria mbura yurĩte nĩ tuonete na mũno mũno ũguo atarĩria rũgongo rwa bũrũri, ona kũrĩ na andũ makuĩte, kũrĩ na andũ mathamĩtio mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ kuga hihi tũtiroya na ũritũ riboti iria rũhonge rwa rĩera rũrarekereria, kana nĩ kwĩharĩria tũteharĩirie kũigana? Rĩngĩ no tuge nĩ kwaga kwĩharĩria gathoni, na rĩngĩ ona no ũkorwo ũhoro ũcio wa kwĩharĩria ti ithuothe twĩna mahinya macio mangĩtũteithia kuma harĩa ũrĩ ũthiĩ kũrĩa ũkwendaga gũthiĩ, tondũ nginya ona hinya wa mwĩrĩ tũtiganainie. Ona thirikari yatua gũthiĩ gũteithia andũ, no nginya tũgathiĩ twĩharĩirie. Kũrĩ mũndũ mũkũrũ mũciĩ ũcio, kũrĩ mũndũ hihi ona ũtaraigua wega, ona akorwo ti mũndũ mũkũrũ ndangĩhota gũthiĩ no akuirwo. Gwĩ ciana nini, kũrĩ atumia aritũ merekeire kũrathimwo na ciana. Rĩu maũndũ macio mothe no nginya manyitwo. Na gũkĩrĩ ona mũndũ ũngĩrega kwehera harĩa arĩ nĩ ũndũ wa mahiũ marĩa namo, ng'ombe na mbũri. Na rĩu nĩ ũhoro wa kĩeha tondũ icio nĩ nyingĩ mũno cigĩkuĩte. Ũndũ ũngĩ ũkaga kwagĩa na maĩ maingĩ na njĩra ĩyo nĩ rĩngĩ mĩrimũ ya mahiũ, ta ĩno twĩtaga Rift Valley fever. Ĩĩ, tondũ na kũu ũguo rĩu ngũkwĩraga mĩena ya Wajir, Marsabit na kũrĩa kũngĩ, kwagĩa El Nino, mbura ĩrehetwo nĩ El Nino, mũrimũ ũcio nĩ ũkaga na ũkoraga ng'ombe na mbũri na njĩra nene mũno. Na nginya ona ndagĩtarĩ a mahiũ, tũmetaga atĩa, veterinary doctors, ĩĩ, twanorwo nĩo tondũ ũngĩthaka na kĩrĩa ndiũĩ ũrĩa ithiaga, no ĩkoragwo ĩrĩ hatari. Malaria nĩguo thĩna ũrĩa ũngĩ, rĩrĩa kwĩna ũrugarĩ mũingĩ ta rĩu Western Kenya kana mĩena ya coast, mĩena ya Mombasa, rĩrĩa kwĩna ũrugarĩ na kwĩna maĩ maingĩ ũguo, rwagĩ naruo ruongererekaga na njĩra nene mũno, na ũcio naguo no ũgwati ũrĩa ũngĩ, kĩndũ andũ magĩrĩirwo nĩ kwĩhũga nĩ ũndũ wakĩo. Hĩndĩ ĩrĩa twĩna mbura ta ĩno, no hathara ĩrehaga? Gũkũringana na ũrĩa ũkwenda kũrora ũhoro ũcio gathoni witũ, tondũ rĩrĩ nĩ ũkuona ta mĩena ĩno ya Ikamba kũndũ gũtoiraga, kũndũ kũu gwĩ tĩri mwega, kwagĩa mbura kwa ũingĩ, arĩa mahandaga irio cia kũrĩa magethaga mbembe, kwanja mbembe kwa ũingĩ. Nĩ twakĩiguanĩire mbembe nĩcio irio gũkũ, mbembe mahandaga na makagetha kwa ũingĩ. Thĩna ũkagĩra haha tondũ matimenyerete kũgetha kwa ũingĩ, ona makũmbĩ matikoragwo na irio icio. Nĩ ciendaga ciagethwo ikaigwo wega nĩgetha itikagume kana igĩe kĩndũ gĩtagwo aflatoxin. No reke ndige gĩthũngũ kĩingĩ, njuge ciaguma ũkoragwo ũrĩ ũgwati ũngĩ. Ĩĩ, ũngĩthiĩ na gũkũ andũ mamenyerete kũgetha irio kwa ũingĩ mĩena ya Kitale na kũrĩa kũngĩ, no wone nginya ona mĩigĩre yao ya mbembe ĩkoragwo ĩrĩ ngũrani. To nginya ikũmbĩ rĩu rĩkorwo rĩakĩtwo atĩ rĩrĩa atĩ kĩmũbango kĩnene, no kũrĩ ũrĩa maiganagĩrĩra mbaũ icio ũndũ ona kwaura mbura ĩrĩkũ, mbura ĩyo ndĩraingĩria maĩ ikũmbĩ thĩinĩ, no rĩera nĩ rĩraingĩra, na rĩera rĩteithagia mbembe icio ciniare wega, cikeheria maĩ, na no cikare ona ihinda iraya o rĩrĩa ũkenda gũcihũthĩra igakoragwo irĩ indo fresh. Ũguo nĩ kuga to nginya ĩrehe hathara mbura, no yũke na ĩkorwo ĩrĩ kĩguni, kĩguni kĩrĩa twĩtaga kĩrathimo. Ĩni. Koguo nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩngĩ twagĩrĩirwo kwarĩra hihi kuma kũrĩ thirikari o nginyagia mũndũ kĩũmbe, nĩgetha ona tũgĩkoragwo atĩ nĩ tũreterera gũkorwo na hathara ta ya matuĩka na mũiyũro, tũkorwo no twagetha moguni marĩa megũka na mbura ĩno? Nĩ tũraikara tũkĩheanaga ũhoro ũyũ tondũ nĩ tũrarũmĩrĩra kaingĩ kaingĩ. Ta rĩu niĩ ndathiĩ wĩra-inĩ rũcinĩ nyambire kũroka wabici ĩyo twĩtaga forecasting office, nĩgetha ndorio kĩũria nĩ mũndũ, ona tiga kũrio kĩũria, nĩgetha niĩ mwenyewe njikare njũĩ. Na ũguo nĩguo tũrenda andũ othe maikare moĩ. Ĩĩ, wabici ĩroiga atĩa, wabici ya weather ĩroiga atĩa, kwĩna ũgarũrũku. Akorwo nĩ kũratuĩka gũtirĩ o nĩno rĩ, nĩ ithuĩ tugĩte, na tondũ ithuĩ tũtirĩ tũroiga atĩ gũtirĩ rĩ, tũroiga o mũthenya o mũthenya tũroiga kwĩna nĩno rĩ, nĩ atĩa tũngĩka? Na nĩ ũtaro nĩ tũrakĩruta, nĩ tũraheana, tondũ ti kũndũ guothe kwĩna ũgwati, ti kũndũ guothe kwĩna matuĩku macio. No nĩ wega gũikara andũ macũthĩrĩirie, tondũ onakorwo mbura ndĩroira nene kũndũ guothe, rĩrĩa yoira ihinda iraya handũ o hothe, tĩri nĩ ũgunyaga, na wakĩria maĩ onaguo no ũtuĩke. Ũguo nĩ kuga kũrĩ tũndũ ũtangĩka nĩ tondũ wa maĩ macio kũingĩha, ũgatarwo weterere nginya mbura hihi ĩhũgie nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere. Motaro ta macio ũguo mekuo, na nĩ tũratarana, tondũ nĩ wamenya bũrũri ndũkĩrĩ level wothe. Ĩ, kwĩ kũndũ kwĩna irĩma imwe nene, iria ingĩ ti nene ũguo, gũkĩrĩ kũndũ kũigananu, ona ũigananu ũcio ti wothe wĩna ũgwati. Ĩ, nĩ kwĩna ũtiganu, na o mũndũ nĩ akĩũĩ harĩa arĩ. Ĩ. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa gũka gũkũ kwa Inooro TV na gũtũtarĩria, na mwĩroreri nĩ wakĩigua kũringana na harĩa ũrĩ ũikare ũkĩrũmagĩrĩra riboti cia ũrathi wa rĩera, nĩgetha ũkamenya kana hena ũgwati o ũndũ ũmwe na makinya marĩa wagĩrĩirwo gũtacũkia, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ndũnataranĩrio na andũ arĩa megũkorwo magĩtũngwo nĩ ũgwati. Hau mwĩroreri nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ o ũndũ ũmwe na ndereti thĩinĩ wa Ndurumeni. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ, mũtaũri na njĩra ya ciĩko auma Tracy wa Irimũ. Niĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia, ngakwendithĩria ũtukũ mwega. Ndagĩka ĩngĩ ciringi ndauma gũkũ.